Na ngakĩhoka rĩu nĩ ũranjigua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwaranaga na ithuĩ. Rĩu rĩrĩa tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Silver Seed Properties Limited. Silver Seed Properties Limited twĩna CEO wake wa kambuni ĩyo etagwo Samuel Mbũgua wa Kĩrĩnga. Samuel Mbũgua wa Kĩrĩnga okĩte haha nĩgetha akuonie kanya ga kũigithia, ũrĩa ũngĩigithia, kũrĩa ũngĩigithia na nginya ũrĩ ũngĩmona atĩa na ũngĩmakinyĩra atĩa. No niĩ ngĩenda ngũrĩrie kĩũria gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya 22488 nĩgetha ngũrĩrie kĩũria. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua mwaka ũyũ wothe nderĩgĩte, ti mũgeni gũkũ kwa Inooro no mwaka ũyũ nderĩgĩte rĩ. Ngũriga gũka ndĩmwĩre happy new year no ngũmwĩra atĩrĩrĩ happy new month ya June. Good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Ũrĩ okay? Happy new month. Ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Na no ndĩragĩtindĩka. Nĩguo nĩguo. Na ndagĩkena nĩ gũcokereria. Karibu sana. Asante. Gũkũ nĩ mũciĩ ũtoragwo na mũciĩ ũtaumagwo. Kamau ati ta gũkũ kumagwo. Ĩĩ ti ta gũkũ kumagwo. Mũndũ athiaga agĩcokaga. Nĩguo arorota acoka. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Ũrĩ o kuo? O wega. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine. Mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere ndũgĩtambũrũkie wega, mũndũ ũtambũrũkĩtie nĩ hokaga wegega. Ĩĩ. Ĩĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Mbũgua wa Kĩrĩnga, director wa Silver Seed Properties. Na ũmũthĩ tũkĩte kũmũrehera kũmwenderia, ũmũthĩ tũkĩte thũgũrĩ, kũmwenderia indo, kũmwĩrĩra arĩa tũkoretwo twĩ nao ĩ, kũmerĩra kũrĩa progress ya indo ciao cikinyĩte, na maybe gũkĩmetera title ciao. Ũtũire kũ? Kĩũria kĩrĩa nĩ tũramba kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũrĩ customer ciaku tũroria ũtũire kũ? Ithuĩ tũrĩ o kuo. Customer nĩ makoretwo, by the way, nĩ makoretwo makĩhũra thimũ makoria kaĩ tuorire kwa Inooro, no tũtiũrĩte. Ũngĩririkana last year tondũ nĩ tweka project nyingĩ ĩ, rita rĩrĩ tũrambĩte gũ concentrate period ya mĩeri ĩyo ĩtano ĩtandatũ tũtanakorwo ĩ, tũrambĩte gũ concentrate na kĩndũ gĩtagwo delivery. Ĩ, delivery ya title deeds. Rĩu title deeds nĩ ciumĩte? Ĩ, twĩ nacio nyingĩ ciumĩte, na no wega kũgweta njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa twendeirie series cia Gĩthioko ĩ, nĩ tũgakorwo na title issuance mweri ũyũ ũngĩ, mweri 11. Mweri 11 na mũthenya ũcio ndũngĩriga mũno tondũ nĩguo World Cup ĩkanjia. Mweri wa ikũmi na ũmwe, mweri wa ĩtandatũ ĩ? Ĩ, mweri wa ĩtandatũ. Ndingĩriganĩrwo Ĩ, tondũ mweri nĩguo 11. World Cup ĩkanjia. Mũthenya ũcio World Cup ĩkanjia. Nĩguo mũgakorwo mũkĩheana title deeds iria mũkoretwo cia project iria hĩtũku. Ĩ, iria hĩtũku, thoti ciothe, no nyingĩ ta ta nyingĩ cia Gĩthioko iria ciothe twakorwo tũkĩendia mwaka mũhĩtũku ĩ, nĩ tũgakorwo tũgĩciheana mũthenya ũcio. Ĩ. Na nĩ mwathamire kana mũrĩ o kũrĩa mwarĩ? Tũtithamĩte wabici, ĩrĩ o kũrĩa Thĩka. Thĩka handũ hetagwo atĩa? Nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar, third floor. Thika Bazaar nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ wathiĩ Thika taũni na no ende gũka gũkwarĩria rĩ, egũka Thika ha kana egũka Thika atĩa? Tũgĩtonya Thika ĩ, wauma harĩa twĩtaga Gatitũ ĩ, ũthiaga ũgathiũrũrũka roundabout. Harĩa ha Toto. Ĩ, harĩa ha Toto ya betũrũ twĩtaga Bonju. Ningĩ ũkahana ta ũrauma na Thika rĩngĩ. Oh, ũhũre ka roundabout ũhane ta wacoka ũrĩa ũkumĩte. Ĩ, ũhana ta wacoka ũrĩa ũkumĩte. He nyũmba ĩ mwena wa left, guoko kwa left, ĩtagwo Thika Bazaar, nyũmba ndune. Ĩrendagio mapizza na kĩ na kĩ na kĩ. Yendagio mapizza na Kũu igũrũ? ma-chicken inn kũu igũrũ. Okay. Ĩni. Haya, namba ya thimũ no mũtũirie o ĩrĩa? Namba ya thimũ no tũtũirie 0711 0711 082 082 223. 223. Na mũndũ ũngĩenda gũtũnyita na WhatsApp 0712 0712 077 077 077. 077. Ĩno nĩyo ĩna WhatsApp eh? Ĩno ĩna WhatsApp. Ĩno 0712 077 077 nĩyo ĩna WhatsApp eh? Ĩ, na mũndũ no akĩmĩhũre. Ĩ. Ĩ. Ah, na mũndũ no ahũre thaa o yothe? Thaa yothe ona thaa ici ũngĩhũra, kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo kana clarification, no ũkorwo ũgĩcokerio thimũ ĩyo. Na wakorwo wanjĩra atĩrĩrĩ, title deed cia project iria irarĩ hĩtũku ciothe nĩ ciĩ tayari? Ĩ, nyingĩ, okay, hena ta igĩrĩ ci tũtarĩkĩtie, but most of them. Ĩ, most of them tũgũkorwo tũgĩciheana, na no wega ndakiuga njĩke communication ĩyo, na no tũgũkĩhũrĩra ene title icio kuma wabici, ĩ, tũkĩmere metayarishe. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ woka na kĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua? Ũmũthĩ ndĩna product nyingĩ mũno ndoka nacio, na tũkwambĩrĩria na ĩmwe kũrĩa mwena wa Manaja, project tũreta Neema Gardens, mwena wa Manaja. Mũgũnda ũcio ĩ, tũrawendia ciringi 400,000. Mũndũ ũrarĩha kĩ? Mũndũ ũrarĩha cash. Okay, Manaja eh? Ĩ. Ehe. Sorry, tũrawendia ciringi 400,000. 400,000. Ĩ. Cash. Ĩyo nĩ inclusive ya title. Mũndũ ũrarĩha na installment ĩ, tũrawendia ciringi 400,000 ma kĩ? Ma 30. 430. Ĩ, 430. Na ta tũtware Manaja nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ wathiĩ Manaja rĩ, nĩ ndona mbica harĩa mĩtambo-inĩ. Gũkũ nĩ Manaja eh? Kũrĩa nĩ Manaja. Haya, ta tũtware kuo. Manaja ĩ, tumaga tũgeragĩra bara ĩno ya gũthiĩ kĩrĩa, tũgĩtaga atĩa, bara ĩno ya gũthiĩ Nanyuki. Tũgathiĩ tũgaikũrũka nginya Keno. Thiĩ na mbere. Tũkauma Keno, tũgakinya Makũyũ, Manaja ĩ Makũyũ. Twakinya harĩa twĩtaga kwa matunda ĩ, hatikĩrĩ ka U-turn, ũgatonya. Tũgacoka ta tũracoka na Nairobi, Manaja tũtonyagĩra guoko kwa left, tũgathiĩ kilomita 6, hau nĩho Manaja Shopping Center. O kuma harĩa Ekatini haha he matunda. Ĩ, haha he matunda, tũgwĩtaga kwa matunda. Ndona barabara-inĩ ĩyo. Nĩ barabara ũkwamba gũthiĩ na Thika, Thika Super Highway. Ĩĩ. Ĩhĩ, ũkinye ũhĩtũke Keno. Ĩĩ, ndũgatonye Thika, ũhĩtũke Keno, ũhĩtũke Makũyũ. Rĩu tuma Makũyũ tũgĩikũrũka, twambatĩre, tuma Makũyũ ĩ, tũtikĩrũga karũĩ tũkanjia kwambata. Wakinya hau nĩho hetagwo kwa matunda. O mũndũ akinyaga Kambiti. Ĩhĩ, ndũgũkinya Kambiti. Okay. Rĩu Kambiti after kĩ? Ĩĩ, hau Ekatini. Ĩĩ. Tũgatonya, tũgakĩra bara mwena ũrĩa ũngĩ, tũkahana ta tũracoka na Nairobi, then tũka exit. He rami ĩtonyete hau nĩyo ĩthiĩte nginya Manaja, kilomita 6. Ĩ, kuma mũgũnda-inĩ rĩ, tondũ hau he rami ĩthiũrũkĩte ĩgathiũrũrũka ĩkaimĩra na mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, kuma rami-inĩ mũgũnda ũcio wĩ ha? Wĩ kilomita 1. Kuma rĩu rami, Ĩĩ, rami ĩyo rĩu ya Ekatini ya gũtonya Manaja. Ĩĩ, ĩyo, kilomita 1.5. Ĩĩ. Na nĩkuo wanjĩra ũrendia 400,000 cash. Ĩĩ, cash. Na 430 installment. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ kũu maita maingĩ mũno, tondũ of course nginya kũndũ ũragũra mũgũnda nĩ wĩkĩte due diligence. Kũu andũ nĩkĩ mareka na mĩgũnda? Kũu mĩgũnda ũrĩa ngwĩraga ĩkoragwo na andũ magũraga na maũndũ tofauti. Kwĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda wa speculation. Speculation nĩ ũkawĩiga maybe wa later use, maybe wambatie bei no wendie baadaye. He andũ maragũra wa kĩrĩa wa kũrĩma. Kũndũ kũu ĩ, kũringana na ũrĩa bara cihana ĩ, kwĩ andũ maragũra na magasettle. Ũkagũra ũgathiĩ ũgasettle. Na ta rĩu thaa ici Njoroge ũngĩrora uncertainty iria twĩ nacio bũrũri-inĩ, no menya rũcinĩ ndũngĩũkĩra ũ predict maũndũ ũrĩa megũikara. Aca. Ĩĩ, ona wĩra nĩ ũrathiĩ ũkona economy nĩ ĩritũhire, mawĩra nĩ marathiĩ magakwama. Na rĩu ĩ, nĩkĩo tũroka gwĩtĩra mũndũ. Tũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega ũgakorwo wĩbangĩte. Tũtirauga nĩ ũrabutwo kana wĩra wanyu nĩ ũrathira, no nĩwona kwĩbanga. Kwĩbanga nĩ gũkoragwo gwĩ kwega. Tũngĩcoka thutha mwaka wa 2020. Hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ya COVID. No nĩ rĩrĩa twateng'erire gũkũ, tondũ kwarĩ na so many uncertainties. Tũtiamenyaga COVID ĩgathira rĩ, tũtiamenyaga situation ĩyo ya gũkorwo kũhingĩtwo ĩ, ĩgũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, na no nire andũ magĩteng'era gũkorwo magĩthiĩ gwĩka atĩa, magĩthiĩ kũigithia. Tũkauga No atĩ na thaa ici kũrĩ andũ matarĩ ma recover, reke ngwĩre nĩ ũndũ wa COVID. Yes, yes. Kwĩna andũ aingĩ mũno matarĩ ma recover. Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩkoragwo rĩ rĩega, we ũkebanga wĩ ta mũndũ kĩũmbe, ũkauga atĩrĩrĩ, no hote kũigithia. Tũtinauga wĩra nĩ ũrathira tũcokere hau, kana nĩ kũrabutanwo kana nĩ kũreka atĩa. No nĩ ũndũ wa maũndũ mau makoragwo me unknown, nĩ wega mũndũ agakorwo ekĩte atĩa? Ena handũ. Ĩĩ, ena handũ ebangĩte. Na nĩ wega ta gũkũ gwitũ gwa Silver Seed, ithuĩ tũtithiaga tũtigũteng'eragia. Twĩna option, nĩguo twaheana option igĩrĩ, cia kũrĩha cash na cia kũrĩha kĩ? Na installment. Installment tũheanaga between 4 months na 6 months. Tũgagwĩtia deposit ya ciringi kĩ? 100,000. Hai, na he andũ a gwĩta ũhoro ũcio wa rĩrĩ, wa uncertainty. Ta rĩu kaingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, kũgũra mũgũnda nĩkuo kwĩ hinya. Tondũ gwaka mũndũ akaga pole pole. Gwaka no wakage na rori ĩmwe ya mahiga nginya ũkarĩkia. No mũgũnda ndũngĩanjia gwaka kaingĩ kũingĩ ũngĩtĩkĩrio gwaka ũtarĩkĩtie kũrĩha. Ĩni, na nĩ ũru. Na ũmenye nĩ ũru mũno Njoroge wanjie gũteng'era hĩndĩ ĩrĩa. Nona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahana ta manyitana, ũkorwo nĩguo ũrateng'era, no ũmenye ũngĩkorwo wĩbangĩte, ona gũtuĩke kaũndũ ta kau nĩ gagũkorerera, ona no ũhote gũthigithania kanyũmba gaku. Na thikũ cigana ũna nona handũ ha gwĩka atĩa? Ha kũrara. Ha gũsettle. Ta reke njũrie atĩrĩ, gũkũ Manaja rĩera rĩkoragwo rĩhana atĩa? Na andũ a, na neighborhood ĩyo ĩhana atĩa? Ĩĩ, kũrĩa kũrĩ andũ ega mũno. Rĩera nĩ warm, na rĩera warm nĩ rĩega mũno, kwanja nĩ rĩkaga wega na matunda. Ningĩ ti kũndũ dry mũno, ti kũndũ tũtingiuga nĩ dry, tondũ ta rĩu ona wagĩthiĩ, ona tũngĩrora harĩa video-inĩ, nĩ ũrona mĩgũnda ĩyo nĩ kũndũ nginya kwĩna matunda. Ta rĩu video-inĩ ĩyo nĩ mĩtĩ ya maembe tuona kũu. Nyanya nĩ ciĩkaga wega mũno. Kũrĩa matunda marĩa twĩtaga citrus fruits nĩ mahandagwo. Hagacoka hagakorwo naho nĩ hega, nĩ proximity ya kuma kĩ? Ya kuma barabara. Kuona matunda ma mendagio haha bara-inĩ makoragwo makũrĩtio kũu thĩiniĩ. Matunda mau makoragwo maumĩte o kũu thĩiniĩ mĩgũnda-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrehagwo hau ũguo. Indo icio ciothe ciendagio hau, tũkoragwo tũrutĩte kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Ndirikania namba ya thimũ, na ũnjĩre mũndũ angĩenda mũgũnda wa Manaja egũtwarwo rĩ? Mũgũnda ũyũ, mũndũ angĩenda na, mũgũnda ũyũ wa Manaja ĩ, tũtwaranaga o mũthenya. Gũtirĩ ithaa rĩrĩa tũtatwaranaga. Na ona ta ũmũthĩ nĩ Wednesday, nĩ tũrĩ site visits cia Wednesday. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ marathiĩ. Namba itũ ya thimũ ũngĩenda gũtwarwo no ũhũre namba ĩno, 0711 082 223 kana 0712 077 077. Mĩcokere rĩngĩ o kahora cierĩ. 0711 0711 082 223. Wahũra nĩ ũgũkorwo ũkĩoerwo thimũ. Mũndũ wĩ diaspora no atũmĩre namba ya 0712 077 077. Ĩyo ĩna WhatsApp na ona mũndũ no amĩhũre. Hai, mũndũ angĩenda gũka kwanyu obici, wa njĩra obici yanyu ĩha? Wabici itũ ĩ Thĩka, nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar, third floor. Ona mũndũ angĩũria mũndũ wa Uber kana mũndũ wa taxi kana hihi no ingĩũka ngwame no mũnjoe harĩa ingĩkorwo ndĩ? Ĩĩ, no tũkuoe. Mũndũ angĩũka ũkinye Thĩka taũni na ũtuĩke stranded ĩ, bata no kũria harĩa ũrũgamĩte Thĩka, no tũke tũkuoe. Ũngĩcuka anywhere Thĩka na ũkorwo ona wone mũndũ wa nduthi, wa tuktuk, kana ũgũkĩte na Uber, ũrie Thika Bazaar kana Pizza Inn, ũgũtwarwo hau direct. Nĩ floor ya kaigana? Ya gatatũ. Third floor. Ĩĩ. Nĩ mũrĩ marangi manyu nĩgetha mũndũ oka ndakahĩtie atonye kwene? Ĩĩ, marangi atonye thome wene. Marangi Tondũ ona gũkũ ũngĩũkire no ũtonye kwĩ Inooro FM, gwĩ Citizen, kwĩ Hot 96, nĩgetha ũke nĩwonire gũkũ, nĩwonire ndũnahĩtia. Ĩĩ, ndinahĩtia. Rangi wanyu njũkire ũhana atĩa? Direct. Rangi witũ nĩ wa blue na yellow. Blue and yellow. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ Silver Seed Properties Properties. Limited. Ĩĩ. Haya. Koguo ĩ, ũngĩambata third floor, ona gũcuka tu lift ũguo, mĩrango ya lift yahingũka ĩkoragwo ĩkũbĩcĩte direct, koguo ndũngĩũra. Fair enough. Haya, rĩu kuma mananja rĩ, ũnjĩrie ũkire na kĩondo kĩihũrĩte mbũĩ, nĩkũ kũngĩ wĩna indo? Thĩka twĩna indo, twĩna variety. Thĩka taũni o haha Thĩka? Ĩĩ, Thĩka taũni. Okay. Handũ hetagwo Salama. Salama tũthiaga na Garissa Road. Mũndũ ũtoĩ Garissa Road ĩ kana Salama ĩ, ũngĩigua Thĩka Makongeni ĩ, ĩyo nĩ famous, ĩyo nĩ yũĩkaine. Ĩĩ, Makongo nĩ hakuhĩ. Rĩu ũngĩnyita bara ya Harĩa Ananas. Harĩa Ananas. Ũngĩnyita bara ya gũthiĩ Makongo ĩ, tũikũrũkaga na bara ĩyo. Tuma Makongo tũthiaga less than 10 minutes, nĩ tũkoragwo tũkinyĩte mũgũnda-inĩ. Kuma Makongo ngũthiĩ 10 minutes? Ĩĩ, ũgũthiĩ 10 Nĩ ngũkinya minutes. Mũnyũ? Nĩ ngũkinya njĩra ya gũtonya Mũnyũ? Ĩĩ, ndũgũkinya. Ha, nĩ ngũkinya rĩrĩ njĩra ya harĩa hetagwo Gatuanyaga? Ũmenye ya Mũnyũ na ya Gatuanyaga nĩ ĩmwe. Ĩĩ. Na hau irio ya Mũnyũ? Ũtanakinya ĩ. Landless. Ĩĩ, rĩu ũkũhĩtũka Landless tũkinye handũ hetagwo kwa Heru. Uma Landless he handũ tũrũgaga bampu. Tũtonyaga na guoko gwaku kwa right. Rĩu ũgĩikũrũka Nĩ hau naho ndahona. twĩtaga Salama kana kwa Heri. Ĩĩ. Kũu rĩu Salama rĩ, mũgũnda wĩigana atĩa, ũthimĩtwo wĩigana atĩa? Kũu tũrendia 40 by 80. 40 by 80. Ĩĩ. Na tũgakwenderia ciringi 850,000. 850,000. Ũcio nĩ mũndũ ũrarĩha na installment. Mũndũ ũrarĩha cash tũkamwenderia ciringi 800,000. 800 flat? Yes, 800. Bei nĩ njĩraga 800,000 ti mbeca nini. Ti mbia nini. Koguo nĩ yanyendia value ya mũgũnda ũcio nĩ kĩ, karĩ kĩ wĩnakĩo mũgũnda ũyũ? Mũgũnda ũcio wĩna nĩ kũndũ ready to settle. Kũu ingĩgũtwara Njoroge ũmũthĩ ũyũ ĩ, ona ũgũre ĩ, na wega nyambe ngwete ũguo wega, project ĩyo ĩ ĩna red title, koguo woka ĩ, ona ũngĩũka ũrĩhe no transfer tũgwĩka atĩa? Tũgwĩkĩra. No transfer tũgũgwĩkĩra. Koguo ĩ, kũu nĩ kũndũ ready to settle, ũrakinya neighbor me kũu, kwĩ maĩ, kwĩna thitima, barabara nĩ njega. Literally kũu ũrathiĩ, ũngĩthiĩ na uge nĩ ũraita material rũciũ cia gwaka, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Nĩ koguo nĩ gũkũ rĩu ti kũrĩa kũnjĩra atĩ mũndũ no aige gũ speculate, gũkũ nĩ mũndũ ũrenda gũsettle. Kũu nĩ Direct. Ĩĩ, kũu nĩ mũndũ ũrenda gũsettle direct. Ona speculation no magĩkoragwo kuo, no kũu mũndũ ũrenda gũsettle direct ĩ, nĩ kwega. Tarĩngĩ korwo koguo mũndũ agĩũka kwanyu obici rĩ, nĩ mwambaga kũmũria nĩ atĩa arenda gwĩka, nĩkĩ aracaria, angorwo arenda settlement, kamũtwara Salama. Tũkamũtwara kũu. Nĩ kũringanaga na budget, ona settlement kũrĩ o mathiaga makagũra kũrĩa gĩthio, kana no tũgũkĩhutĩria icio. Koguo ĩringanaga na budget ya mũndũ. Nĩ ũrakora mũndũ we arenda gũsettle immediately na budget yake nĩ 250,000, tũgakorwo tũkĩmwĩrĩra kũndũ ta Matu kana Gĩthioko, kũndũ ta kũu ũguo. Ha, reke tuikare haha Salama. Gũkũ Salama rĩ, gũkũ rĩu nĩ Thĩka, nĩ outskirts ya Thĩka town. Ĩno nĩ no tũmĩte bedroom ya Thĩka town. Ĩĩ. Tondũ Thĩka nĩ ĩratuĩka city rĩ. Thĩka nĩ ĩratuĩka city. Of course nĩ gũkorwo na andũ ĩragucĩrĩria, no nginya andũ makome kũu. Ĩni. So this is gũkũ rĩu no ũnjĩre gũkũ rĩu no tũ take advantage ya Thĩka city? Ĩĩ, rĩu gũkũ no tũ take advantage ya Thĩka city. Na he kaũndũ ndĩranotire, no ndĩrona harĩ o college cirenda gwakwo o area ĩyo. Atĩ? He college ĩrenda gwakwo o area ĩyo, na nĩ ya mũthuri mũrata wakwa. Koguo nĩwona ona mũndũ angĩgũra na gũtuĩke ndũgũsettle, hena advantages nyingĩ, tondũ college ĩngĩũka hau ĩ, wĩna opportunity ya kũhingũra kĩndũ gĩtagwo hostels. No ũige kĩndũ ta tũtuka. Basically you have so much, wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩka atĩa, ũngĩkĩra mũgũnda-inĩ ũcio. Na gũkũ Thĩka rĩ, mũndũ angĩgwatia ũhoro wa amenities, social amenities? Aca, ndũngĩgwatia, tondũ ta rĩu twakorwo tuga atĩrĩrĩ, kuma mũgũnda-inĩ gũthiĩ harĩa Makongeni tũratũmĩra less than ndagĩka cigana? Ndagĩka 10. Ndagĩka 10. Tũngĩkĩaria na kĩndũ ta thibitarĩ, Makongeni kwĩna thibitarĩ nyingĩ, Ascent, Murumba, Thĩka kwĩna cio, Avenue K. Koguo ĩ, twĩheaga ndagĩka 15, maximum ndagĩka 20 kuma Thĩka taũni. Gũthiĩ kũ? Gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Haya, angĩkorwo nĩ indo ta thukuru, hau thukuru nĩ nyingĩ mũno, indo ta thibitarĩ nĩ twakorwo twacigweta, security, kũu nĩ kũndũ kwĩna andũ, ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa? Ĩĩ, Kũigua ũgĩtigĩra guoya. ndagĩka ona ĩmwe. Ĩĩ. Na he kaũndũ andũ meyũragia, gũkũ rĩu mũndũ ndangĩrĩma tondũ gũkũ nĩ gwa gũcetwo. Korwo ũkwenda kũrĩma no ũrĩmire rĩngĩ mahiũ ta ngũkũ kana kĩndũ Ĩĩ, ta kĩngĩ. ngũkũ iria rĩu cia gũkĩhingĩra. Ĩĩ. Tondũ nĩwona nĩ 40 by 80. Ĩyo nĩ 40 by 80. 800 cash na 850 installments. Ĩĩ. Installments ĩno ya 850 rĩ, ngũheo kahinda kaigana atĩa? Tũraheana between mĩeri 4 na 6, no hau no njokaga ngera mũndũ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũngĩthiĩ ũhĩngĩcĩke na wone Ũkwame. Ĩĩ, ũkwame ĩ, wone ndũkũhota kũ meet agreement itũ ĩ, nĩ wega ũga communicate, tũtingĩaga gũkuongerera kĩ kahinda kanini. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũnjĩrie, ũmũthĩ ndĩramenya tũrathiĩ kũndũ kũingĩ mũno. Tũrathiĩ kũndũ Ũtũtwarĩte kũingĩ. Manaja, ũgatũtwara Salama, Thĩka, nĩguo kũngĩ kwenda gũtũtwara, nĩgetha ũcoke ningĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno mũrendia mĩgũnda harĩ o maũndũ ũthiĩte ũkĩonaga megiĩ ũhoro wa mũtũrĩre. Nĩ wagweta ũhoro wa andũ kũigua guoya, ũkaigua mũndũ no akoragwo na wasiwasi, especially mĩaka ta ĩno, na hĩndĩ ĩno taigua nginya kwĩna mĩrimũ ĩroka, mĩrimũ ĩragwetagwetwo, ũkaigua rĩu kũngĩthiĩ gũke kawĩra magathire. Ti ũguo atĩ kawĩra gatingĩthira, kaguoya kau gatieheraga na mũndũ atũraga Ndauga nako. tũtirauga nĩ garathira. Kaba inyuĩ mwĩyandĩkĩte. Tugaga ti gũthira garathira, no geke atĩa? No gakorwo gagĩthiĩ gakĩrengeka. Tũtanathiĩ na mbere, ndirikanie mwĩroreri namba ya thimũ, 0711 082 223 kana 0712 077 077. Tũngiuga tuma rĩu gũkũ gwĩtagwo Manaja ĩ, tũrathiĩ last year, no haririkana twendia kũndũ gũgwĩtwo Gĩthioko mũno na Matu. Mũno mũno na Matu. Na thaa ici no wega njuge nĩ hĩndĩ twĩna clearance sale ya Gĩthioko na Matu. Tũrenda kũnina, twarĩ na project nyingĩ mũno kũu, rĩu tũraheana offer ya gũkorwo tũkĩnina project irĩkũ? Icio. Project icio. Ah, na no wega nyambĩrĩre na kũndũ gũgwĩtwo Gĩthioko. Haya, Gĩthioko. Ĩĩ, twĩna clearance sales ya broti, tũtigĩtie broti 27, na broti ici ĩ tũrakũhe na ciringi ngiri 90. 90,000? Yes, cash. 90 cash. Ĩĩ. Ĩyo woka warĩha ngiri 90, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, gũtirĩ hidden cost. Hidden cost nĩ kuga atĩ he mbia ingĩ ũgoka ngwĩtia atĩ ngĩkũnengera taito kana kĩ. Icio ĩ, icio nĩ we warĩha 90, ũhoro ũcio nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Nĩ wathira. Nĩ Gĩthioko ha? Nĩ handũ hetagwo Bondoni. Bondoni ĩ gatagatĩ wa Gĩthioko na kũndũ gwĩtagwo Mwingi. Mwingi taũni. Bondoni. Ĩĩ, rĩu koguo ĩ, aha. Nĩ njĩra ĩyo ya Garissa? Nĩ Garissa Road. Haya, kuma bara-inĩ ĩyo ya Garissa Road rĩ, nĩ Tũratonya kilomita 7. 7 kilometers? Ĩĩ. 7 kilometers. 7 kilometers. Na kũu tũtwaranaga site visit every Wednesday na Saturday. Koguo ũmũthĩ nĩ mũrathiĩ? Ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ. Ũmũthĩ ti Wednesday? Ĩĩ, ũmũthĩ nĩ Wednesday. Ĩĩ. Ah, tũtwaranaga Wednesday na Saturday. Ah, na rĩu kũu icio nĩcio tuga tũrendia ciringi ngiri 90. Mũndũ ũrarĩha na installment ĩ, tũkamũhe na ciringi ngiri 100. Ĩĩ. 100,000 angĩkorwo mũndũ ekũhota kũrĩha cash. Ĩĩ. Na reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, Gĩthioko, nĩndĩrageria gũkũhũra mbica tondũ ndanathiĩ. Kũu nĩkĩ kũu tondũ nĩ wanjĩra nĩ gũtonya hanini, kilomita 7 nĩ hanene kidogo rĩ, kũrahandwo kĩ na kana gwĩkagwo atĩa? Nĩ mũgũnda ũyũ ũhana atĩa? Mostly mĩgũnda ĩyo thaa ici ĩkoragwo ĩ virgin land, nĩ mĩgũnda O ĩtarĩ ti yarĩmwo. Kũrĩme gũtirĩ kwarĩmwo. Ĩĩ, no rĩu arĩa marĩmaga ĩ, especially mũndũ wĩna maĩ, mũndũ ũhotete gwĩkĩra maĩ gwake ĩ, gũkĩrĩ ona njũĩ, no maita maingĩ cikoragwo ciĩ seasonal, no mũndũ ũhotete kũrĩma gũkorwo na maĩ make ĩ, gũtirĩ kĩndũ atangĩhanda. Haya, nĩ ndĩraiguire atĩ kwĩ andũ marathiĩ kũu makarĩithia mbũri. Ĩĩ. Nĩ Ha, njega tũtwĩre mũno. ũhoro ũcio. Ĩĩ, cireka wega mũno mbũri. Tondũ nĩwamenya no cia gũkĩhingũrĩra. Marathiĩ makagũra mbũri, maraikaikũrũka na kũu kĩanda, magakĩgũra tũbũri twa raithi, magoka magatũnoreria hau, cigagĩcoka cikarehwo kũ? Nairobi. Cikarehwo Nairobi. Ithuĩ tũrehagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa yanora. Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa yandora. Na rĩu tondũ mũndũ ũcio akĩrĩ biacara-inĩ, ũrĩa amĩgũrire ndegũgĩũka endie na thogora wake gũkũ. Na kũrĩ ũndũ nĩ kũrĩ karugarĩ kidogo, nĩ kũu Ĩĩ, nĩ gũka wega. Kwĩ ũrugarĩ, na mĩgũnda nĩ mĩnene kũu, mĩgũnda nĩ mĩnene. Koguo Kwĩna wariĩ na njĩra nguhĩ. Ĩĩ, kwĩna wariĩ na njĩra nguhĩ, koguo ona ũngĩiga mbũri ĩ, na ũhote ona ũkorwo wĩna kĩea kĩu kĩa 50 kwa igana ĩ, na ũhote kwaria na neighbor yaku na mũiguithanie wega ĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩkũgiria gwĩka atĩa? Kũhingũrĩra mbũri ciaku. Ĩĩ. Koguo mũndũ handũ ha gũtũra ahinyanagĩrĩra na gakuota gũkũ Nairobi, kũu no ũthiĩ ũgũre ĩka ta cigana, no ũthiĩ ũgũre ĩka kũringana, angĩkorwo plot nĩ 90 rĩ, kana nĩ 100 rĩ, koguo Ĩka ĩmwe nĩ kĩndũ 800,000. Ĩĩ, na rĩu nĩ tũcokaga tũgeka ithabu rĩngĩ. Mũndũ ũragũra na ĩka ĩ, nĩ tũkoragwo tũmũhete na mbei yake. Ta rĩu ĩka nĩ mbia cigana? Ĩka tũmĩendagia 680,000. Koguo nĩ ngũ-save 120,000. Nĩ ũgũ-save 120,000. Wow. Koguo mũndũ angĩ, koguo, koguo mũndũ angĩenda ĩka nĩ ũkũmũhe? Mũndũ ũngĩenda ĩka nĩ ngũmũhe. Nuthu. Nuthu, quarter. No kĩrĩu kĩrĩa tũtathiaga thĩ wakĩo nĩ 50 kwa igana. Ĩyo nĩyo eighth. Ĩyo nĩyo eighth. 90 shilling, 90,000 shillings. Yes, na tuge ĩyo nĩ clearance sale. Na nĩ tũgakorwo na kĩndũ twĩtaga mega site visit Saturday ĩno. Kwoguo ĩ, nĩ wega mũndũ ahũre thimũ embukĩre slot yake, tondũ ngwĩciria tũgĩthiĩ kũu ĩ, Saturday tũtigakorwo tũkĩaria ũhoro wa offer ĩrĩkũ. Ĩyo. Ĩ, mĩgũnda ĩyo Na ĩgakorwo ndeciria yathira. angĩkorwo nĩ na ite rĩ, ona mũndũ no etwĩre kana tũtatũ. Ĩ, mũndũ no etwĩre Ũnyitithanie. tũtatũ, ĩ. Ũnyitithanie. Ĩ, na hangĩgĩkinya nĩ kuoya rĩu cinyitithanĩtio ũguo ĩ, nĩ tuga nĩ tũthondekaga mbei ya mũndũ ũragũra kĩ. Ĩ. O mũndũ angĩgũra tinyitanĩte ena baita, ena discount. Ena kuma nuthu, kuma nuthu nĩ tũkoragwo tũbangĩte prices, tũtiendagia gĩkĩa kuma nuthu. Sawa. Reke tũthiĩ, reke tũthiĩ Matu. Nĩgetha tũnyitanie rĩu Gĩthioko na Matu, tondũ no njĩra ĩmwe. No njĩra ĩmwe. Haya, Matu nakuo wĩna mũgũnda ha? Matu no mũgũnda wĩho twendagia warĩ harĩa Kivandini. Kivandini ndahona. Nĩ bara ya gũtonya Masinga. Mita 700 kuma Garissa Road. Kuma rami. Garissa Road. Na mita 500 kuma rami ya kĩ? Ya Matu, ya gũthiĩ, Kivandini, Masinga. Masinga. Yes. Kũu nĩ tũtigĩtie mburoti ithathatũ. Na icio nacio ciĩna red title. Icio tũkendia ciringi 280,000. 280. Yes. Gũkũ nĩ Matu. Kũu nĩ Matu. 280. Gĩkĩ nĩ gĩa kĩ by kĩ? 50 by 100. 50 by 100. Ĩ, mũndũ ũtarĩ na mbia ciothe? Mũndũ ũtarĩ na mbia ciothe, nĩ tũkũheaga option ya kũrĩha na installment. Ũkaiga deposit ya ciringi 100,000. Icio ingĩ tũgakũhe mĩeri 4 nginya mĩeri 6. Mĩeri 4 nginya mĩeri 6. Na kũndũ gũkũ, kũndũ gũkũ Matu nĩkĩ mũndũ agĩka na mũgũnda ũcio? Mũgũnda ũcio tondũ guo wĩ hakuhĩ kuma Matu taũni nĩ kĩndũ tũtingĩnina ndagĩka 10 mũgũnda-inĩ ũcio. Mũgũnda icio no ũthiĩ wake, na ũige biacara yaku kũndũ ta Matu kana o Masinga ĩyo. Mũgũnda ũcio no ũrĩme, no ũrĩithie ũguo tũrauga, no ũhande matunda, kwĩna maũndũ maingĩ na no ũige wĩ wa speculation. Ĩyo ũgĩkorwo ũgĩtanya atĩ mwana agĩthiĩ gũtonya high school kana campus nĩ ũgakorwo na kĩndũ gĩa gwĩka atĩa, gĩa kũnyita. Na he maũndũ mũndũ areyũria akĩgũra mũgũnda, nĩ ũkugĩte ũhoro ũcio wa rĩngĩ mũndũ kũigua guoya, rĩngĩ agakorwo arona guoya wa kũgũra. Ũngĩninĩra mũndũ guoya wa kũgũra atĩa ũkamwĩra ũtũhete namba ya thimũ na kũrĩa mũkoragwo? Ithuĩ twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, kana niĩ ũrĩa njĩraga mũndũ, we amba ũke gwitũ. Kambuni itũ ĩkoretwo wĩra-inĩ ũyũ wa kwendia mĩgũnda kwa mĩaka 7. Nĩ tũnderivĩte makĩria ma project 100. Tũkĩaria ũhoro wa next month tũgakorwo tũkĩheana title. Mũndũ no okire, oke atũgerie. Tũtigũkũ promise maũndũ manene, no ũndũ ũrĩa wĩho ĩ, delivery itũ no nginya tũngĩka atĩa? Mũngĩhingia. Tũngĩmĩmeet. Koguo, koguo mweri 11 mũndũ ona atarĩ agũra na inyuĩ oke. Ona mũndũ atarĩ wagũra, nĩ tũra welcome anyone, everyone, oke, eyonere, a witness, akĩone biũ biũ andũ makĩamũkĩra title ciao. Tũgakorwo tũkĩheana title makĩria ma 300. I have a question. Andũ arĩa makoragwo diaspora rĩ, mũkoragwo marorete atĩa? Andũ a diaspora aingĩ, kwĩ andũ matwĩtĩkagia, na tũmatwaraga site virtually. Virtually nĩ kũrekonderwo thabarĩ ya gũthiĩ mũgũnda, nginya gũgakinya mũgũnda, akonio iria ci available, na agagĩthura. Angĩkinya nĩ igithia ĩ, na title yake nĩ yauma ĩ, nĩ makoragwo na option igĩrĩ. No tũmũcipĩre title yake kũrĩa arĩ, kana title ĩyo ĩ, no tũmũigĩre nginya hĩndĩ ĩrĩa we ageka atĩa, agoka. That is, angĩkorwo ndarĩ na mũndũ ũngĩka atĩa, angĩhoka. Angĩkorwo na mũndũ ũngĩhoka ĩ, nĩ tũma encourage-aga matũme mũndũ, oke one on their behalf, a confirm, amwĩre ũrĩa ona, meke payment, title ĩ, no a decide oerwo, no he marũa no nginya tũcainĩra makũheana rũtha title yake ĩke atĩa? Ĩnengerwo mũndũ ũngĩ. Ĩnengerwo mũndũ ũngĩ. Okorwo ti ũguo tũkamũigĩra nginya akamĩgĩra. Ona no kana mũtũmĩre tũkamũtũmĩra. scanned copy nĩguo ndĩraiguĩra atĩrĩrĩ, mũndũ atũmagĩrwo scanned copy mũgatigwo na original. No scanned copy enayo. Ĩni, scanned copy enayo. No ona angĩenda tũmũcipĩre kũrĩa arĩ, nĩ tũcitũmaga. Haya, ũhoro ũcio wa mũndũ gũka obici mũkaranĩria ngauciaga nĩ ũteithagia mũno, ĩ? Nĩ ũteithagia mũno. Mũndũ Nĩ gũka mũ encourage-aga ũndũ ũcio? Nĩ tũ encourage-aga mũndũ oke wabici. Ona, nĩ ũndũ wa trust kuga nĩ ndona kĩndũ gĩkĩ online, reke ndũme mũndũ oke eke atĩa, oke a confirm. Nĩ twendaga kaũndũ kau mũno. Ndĩreciria ona gwĩtĩkĩra gũka haha wone kĩ ũthiũ, nĩ ũthiũ nĩguo kila kĩndũ. Ũthiũ nĩguo kila kĩndũ. Ndĩretigĩra ndũrĩ kĩndũ ũrahitha. Rĩu Na, namba ya thimũ? Namba ya thimũ nĩ 0711, 082, 223, kana 0712, 077 077. Mĩthome kahora. 0711 082 223 kana 0712 077 077. Ta rĩu kũrĩa kwanyu Silver Seed Properties rĩ, nĩkĩ tuge kĩrĩkũ kĩmũnyitagĩrĩra? Sorry? Pillars cianyu cia kĩrĩa nĩkĩ nĩkĩ kĩmũnyitagĩrĩra? Tũkoragwo na pillar ĩmwe hũthũ mũno ya wĩhokeku. Ĩ, wĩhokeku. Ona ũngĩthoma slogan itũ ĩ, ĩkoragwo ĩ "A name you can trust". A name you can trust. Atĩ Silver woka Seed. waigithia ĩ, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo transparency igũrũ mũno. Nĩ woka nĩ waigithia, hagĩa ndire nĩ tũkwĩraga, ciuma tene nĩ tũkwĩraga. Tũtikoragwo na reason ya gũkorwo tũkĩhitha mũndũ every step ĩrĩa tũramĩkia ya documentation yake na ũrĩa kũrathiĩ. Haya, ndĩrenda nĩ kũnjĩkĩra summary, no ũtananjĩkĩra summary, ndirikania namba ya thimũ na kũrĩa mũkoragwo. Namba ya thimũ 0711 082 223 kana 0712 077 077. Mũndũ ũngĩenda gũka gũtũcerera wabici-inĩ itũ in person, wabici itũ ĩkoragwo kũrĩa Thika, Thika Bazaar, third floor. Haya, rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, nona kũu guothe twathiĩ kahora ũndũ mũndũ ekũnyita, ũgatwĩra gũkũ nĩkũ, bei, na mũndũ angĩtwarwo atĩa, na mĩrĩhĩre, na nginya namba cia thimũ. Twanjĩrĩrie na Manaja. Tũkwanjia na Manaja. Mũgũnda ũcio tũrawĩta Nema Gardens. Tũrawendia ciringi 400,000 na 430,000. Mũndũ ararĩha cash tũrawendia ciringi 400,000, installment ciringi 400,000 makĩ ma 30. Site visit tũtwaranaga o mũthenya mũgũnda-inĩ ũcio, koguo gũtirĩ limitation, as long as mathaa ma wabici mekuo ĩ, tũtiagaga gũtwarana. Tũkauma hau tũgathiĩ mũgũnda ũgwĩtwo project ĩ Thĩka, tũramĩta Salama kana Olive Courts. Ĩyo tũrendia nĩ phase 6, koguo twendetie phase 1, 2, 3, thaa ici tũrendia phase 6. Gũkũ nĩ Salama rĩu? Eh, kũu nĩ Salama. Ta coka hanini Manaja. Manaja rĩ, nĩ ũnjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kilomita 1 tu kuma rami-inĩ ĩyo ya Manaja, rami-inĩ ĩyo ya Kayole Manaja. Ĩtiguo? Ĩĩ. Koguo nĩ handũ hakuhĩ mũno na rami. Nĩ handũ hakuhĩ na rami. Nĩ handũ atĩ ona ũngĩigua ndũrĩ na ihenya, ũngĩigua nĩ ngari hau, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ngari yake ĩ, nĩ handũ ũgũthiĩ magũrũ kahora. Na nĩ kũndũ matatũ ikinyaga kana kĩrĩ ta kĩu? Ĩĩ, matatũ, kwĩna matatũ cirathiĩ biũ. Ĩĩ. Koguo kũigwo handũ na ũingĩre mũgũnda waku. Ĩĩ, ũkũigua na ũtonye mũgũnda waku, na mũgũnda ũcio ũhutĩtie rĩu uma bara ĩ, bara ĩyo tũgũtonya nayo ũhutĩtie main road ĩyo. Ĩĩ. Haya, tũgĩthiĩ Salama. Tũthiĩ Salama. Mũgũnda ũcio tũrawĩta Olive Courts phase 6. Tũrendia broti cia 40 by 80. Mũndũ ũrarĩha na installments nĩ 850,000. Mũndũ ũrarĩha cash nĩ ciringi 800,000. Mũgũnda ũcio ĩ, tũkera mũndũ ũrarĩha na installment, tũraheana between 4 to 6 months, ũigĩre ciringi 200,000, icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha na installment. Na Salama nĩ wega kũririkania andũ nĩ wahĩtũka harĩa Landless. Ĩĩ, Thĩka. Salama Nĩ nĩ Thĩka taũni. Ĩĩ, Salama nĩ wahĩtũka Landless, ũtanakinya Gatuanyaga hau bampu-inĩ. Na mũgũnda ũcio naguo nĩ wega kuga tũtwaraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa onekana. Ũngĩigua nĩ wonekana ihinda o rĩothe ĩ, no ũke tũgũtware. Mũgũnda ĩyo ĩna ready title, we woka wagũra ĩ, no gũgwĩkĩra transfer. Hakuhĩ nĩ Salama Thĩka. Ĩĩ, kuu nĩ Salama. Ĩĩ, nĩgetha andũ makanyita nĩ Salama nĩ kũndũ gwĩtagwo Salama. Ĩĩ, Rĩu nĩ Salama ya ya Thĩka. Mombasa Road. Ĩĩ, Salama ya Thĩka. Ĩĩ, rĩu ĩno nĩ ya Thĩka. Haya, tũcoke tũthiĩ Gĩthioko. Tũcoke tũthiĩ Gĩthioko. Gĩthioko tuga twĩna mũgũnda wĩ handũ hetagwo Bondoni. Bondoni nĩ gatagatĩ wa Gĩthioko taũni na kũndũ gwĩtagwo Mwingi, kilomita 7. Mũgũnda ũcio tũkawendia ciringi 90,000 mũndũ ũrarĩha cash, na installment tũkawendia ciringi 100,000. Na tuge ĩyo nĩ clearance sale, koguo ndigwĩciria kuma weekend ĩno ĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩendia mũgũnda ũcio. Tũgakorwo tũkĩũhinga Saturday ĩno. Ĩĩ. Haya, wacoka wandwara Matu. Ndacoka ndagũtwara Matu. Twĩna mũgũnda wĩtagwo Baraka phase 5. Naguo ũcio tũtigĩtie plot ithathatũ, nĩ ngũgwetete rĩngĩ. Plot ĩmwe tũkendia ciringi 280,000, na tuga naguo wĩna title ready. Mũgũnda ũcio wĩ mita 700 kuma kĩrĩa, sorry, wĩ mita 500 kuma Masinga bara ya Kivandini Masinga bypass, na mita 700 kuma Garissa Road. Koguo ĩ, nĩ mũgũnda wĩ hakuhĩ mũno na Garissa Road, ĩyo nĩ walking distance. Ĩĩ. Ũkawendia atĩa ũcio? Tũkawendia ciringi 280,000. Installment, cash na installment, na tũkaheana duration ya mĩeri 5 nginya no mĩeri 4 nginya 6. Haya, rĩu tũririkanie namba yanyu ya thimũ, site visits na title issuance day ĩyo ndikariganĩre. Ngwambia na title issuance date, ĩgakorwo ĩ mweri wa July. Mweri 11. O mwaka nĩ mweri ũyũ ũngĩ, ti mweri ũyũ? Ĩĩ, mweri ũyũ ũngĩ. Oh, rĩu Eh, twĩ July. June. Nĩ Ĩĩ, July. thaa ici twĩ June. Eh, July 11, eh? Ĩĩ, 11th. July Tũgakorwo 11. na issuance before hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũgĩkorwo tugĩte venue ya mũgũnda ũcio kũrĩa gũkorwo, ah, venue ya issuance kũrĩa gũkorwo. Tũgakorwo tũkĩheana title makĩria ma 300 kwĩ investors aitũ arĩa tũkoretwo tũkĩenderia. Koguo ĩ na mũndũ ũtagũrĩte na ithuĩ no oke a witness no na wĩra ũrĩa tũkoretwo tũgĩka atĩa, tũkĩruta. Ĩĩ. Namba ya thimũ? Namba ya thimũ 0711 082 223 kana 0712 077 077. Ĩĩ, no ageithio nĩ gatibaru wa nduta, anjĩra ngeithĩria mũthuri ũcio mũno. Ndageithĩka. Director, ĩĩ, ngeithĩka director. Ngeithĩkĩte mũno. Na he mũthuri ngwendaga twĩre pore wĩtagwo Mr Kamau kana Albert, nĩ sales manager witũ. Ĩĩ. Pole sana, nĩ kĩ kĩũru? Nĩ araruzĩra mamu wao Pole na pole. Tũkamũthika rũciũ. Koguo Mr Kamau, pore citũ cigũkinyĩre. Mathiko mekũ? Me handũ hetagwo Kaga Ĩrari. Ĩrari. Ĩĩ, wagĩthiĩ tũme ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Nĩ ngũcitũma. Asante. Nĩ ngũcikinyia. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mbũgua wa Kĩrĩnga. Samuel Mbũgua wa Kĩrĩnga nĩ CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Silver Seed Properties Limited, uma ũmemerekia mũrĩhĩre na nĩ ekũhe nginya namba ya thimũ na kũrĩa guothe ũngĩmakora kũrĩa mwena wa Thĩka, kũrĩa Thĩka Bazaar. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩkorwo ĩkĩcokereria mĩtambo-inĩ. Niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji handũ-inĩ ha tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ. Tindia wega handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na crew yothe ya rũcinĩ. Gĩa na mũthenya mwega na mũrathime nĩgetha tũkĩrokane rũciũ Ngai enda.